Muthamaki mwega na munene korwo wi hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa ũthingu thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo ndatia hinya na gũkorwo gwaku Yeshua Mwathani. Amen. Tũrathoma kiugo thĩinĩ wa Johana 20 mwari wa 5 na wa 6 nĩgetha tũthiĩ na tũmenye ũhoro wa ũhoti na hinya ũrĩa wonekire thĩinĩ wa kũriũka kwa Jesu Kristo. Na ainamĩrĩra arora thĩinĩ akĩona matamba marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Simeoni Petro nake agĩgĩũka amũrũmĩrĩire agĩtonya mungu-inĩ thĩinĩ nake akĩona matamba macio ma gatani me maige thĩ. Nake akĩona matama macio ma gatani maigĩtwo thĩ. Itama iria cioete Mwathani Mwathani ndarĩ ho, itamba icio nĩcio atigĩte hau. Kĩrĩa kĩamuoete nĩkĩo atiganĩtie hau, tondũ we nĩarĩkĩtie kũriũka na arĩ muoyo. We nĩarĩkĩtie kũriũka na arĩ muoyo. Mwathani Jesu Kristo ũyũ wakwa njĩtĩkĩtie ũyũ niĩ nyumbũraga ũyũ niĩ hunjagia arĩ muoyo. Mwathani Jesu Kristo yu hai. Huyu ninaokiri Kristo Bwana, huyu ninaonena Kristo Mfalme yu hai, anatamalaki usiku na mchana. Yesu hayuko kwenye kaburi, Yesu hayuko kwenye simo, Yesu yuko hai. Ninakiri Kristo, ninanena Kristo, ninahubiri Kristo ambao ali uhai. We Muthamaki, we Yeshua mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, niwe ũhotaga maũndũ mothe, niwe hinya wa mũnene, gũtirĩ ũngĩ ta Kristo. Niwe hinya, niwe ihonokero, niwe rĩangĩro na mwĩhoki Kristo atariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni. Mwĩhoki Kristo gũtirĩ ũndũ ũngĩmũtoria. We niwe mũnene, we niwe mũtheru, we niwe mwĩhokekeku, we kĩgongona kĩa ũthingu, we Mũthamaki wa Zayuni, niwe mwana wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, niwe ũrĩ ũhoti wothe, na gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũngĩiganana na Kristo. Gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kĩngĩhananio na Mwathani. Jesu mwana wa Ngai we arĩ muoyo. Jesu mwana wa Ngai we arĩ hinya. Jesu mwana wa Ngai mwĩhoki Kristo gũtirĩ hingo agaconoka. Mwĩhoki Kristo gũtirĩ hingo akaremerwo nĩ maũndũ. We arĩkayagĩra rĩtwa rĩu narĩo rĩgakĩmũhonokia. We arĩkayagĩra Yeshua nake rĩtwa rĩu rĩgakĩmwambararia. Kwĩhoka Kristo nĩ ta kwĩhoka kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ hinya. Kwĩhoka Kristo no ta kwĩhoka ithe. Kwĩhoka Kristo gũtirĩ ũndũ ũngĩkũremerwo no atĩa. Mwathani Jesu ũrĩa wĩhokete Kristo, ũrĩa wĩhokete Kristo atariĩ ta kĩrĩma gĩa Sayuni, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũremera, gũtirĩ ũndũ ũngĩmũhota, tondũ harĩa hagĩrĩire, tondũ hinya-inĩ wake. Jesu mwana wa Ngai ũyũ arĩ muoyo Yeshua Mwathani, ũyũ arĩ ũhoti Yeshua Mwathani, na mwĩhoki gũtirĩ hingo agaconoka. Rĩtwa rĩu rĩ hinya, nĩrĩo rĩhonanagia, nĩrĩo rĩambararagia, nĩrĩo rĩhumbanaga riri. Ũhoti ũcio wa Yeshua gũtirĩ mũndũ ũngĩmũrema na ndangĩhotwo nĩ mahinya ma ndaimono. Ũcio no tũhũ, nĩ mahinya ma ũthamaki wa nduma, macio nĩ mahote. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkĩra Kristo. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkĩra Kristo. Mahinya mothe nĩ mahotirwo Jesu Kristo ariũka. Thĩna nĩ wahotirwo Jesu Kristo ariũka. Mĩrimũ nĩ yatoririo Jesu Kristo ahũra iboko. Mathĩna mothe, gĩconoko gĩothe nĩ gĩtorie tondũ Kristo arĩ muoyo. Ithuĩ tũrĩ ahotani arĩa twĩtĩkĩtie Yeshua. Ithuĩ tũrĩ atoria arĩa twĩhokete Yeshua. Ithuĩ tũtirĩ agũthira arĩa twĩhokete Yeshua. Ithuĩ tũrĩ ahotani arĩa twĩhokete Yeshua, arĩa matamũmenyete. Ũrĩa ũtarĩ na Jesu ngoro-inĩ yake nĩabatiĩ kwĩhoka Kristo. Ũrĩa ũtahĩtwo nĩ maũndũ ma thĩ nĩabatiĩ kumbũra Kristo. Ũrĩa ũtahĩtwo, ũrĩa wohetwo nĩ maũndũ nĩũbatiĩ kumbũra Jesu. Ũyũ nĩwe ũngĩgũteithia, ũyũ nĩwe ũngĩgĩa mwĩhoko harĩ we. Na ũtahonokete cokera thĩinĩ thutha wakwa, uga Mwathani Jesu ndeithia na ũingĩre ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndakumbũra wĩ Mwathani na wĩ mũhonokia. Nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu ndetĩkia na ndahoya.
Amen. Etha kanitha ũrĩa ũrutanago na mana ũthingu. Thiaga kanitha ũcio na ũrũmĩrĩre maciaro ma Roho Mũtheru na matunda ma ũthingu. Na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu wĩ mũrathime. Amen. Amen.